Roko Village Kehurosa Brocation Rogoro Location Madranyre County ni mwore watire maina biti na ana wa moyo asiraniro na muriithi Fore Margaret Modhoni Modhiro Mushiro wa Jogo Murito wa Johi wa Gona Richard nyina wa Anthony Githiji na Anne wa Jira Doris wa Irimo Rose wa Jikona Peter Kimani ni shushu wa Arnold Mwagi Adrian Kirago Derek Mwagi Kevin Geshuhe na Allen Mwagi family na ratane marashamani kwa kemusitha ikomisia HWAINI mahoya na kufaga mathiko mwiruka ruto jamii hospital mochare Karati na muthenya wa iri mweri 14 mweri wa gatandatu thaa 2 rucini igongona ria mathiko rigakorwo kia Warigi Catholic Church thaa 4 rucini na thutha hurukio gwake mucii Gathiũrũrũko Village thaa 4 rucini Alice Gakuimaina kwa Mathayo. Mukomanyithio gikugia Kennedy Mwangi wa Cira ni muthuru wa Mirinya guthikana wa muthuri na mwana wa atigiri wa Cira Gathura na Florence Wanjiko kana wa Gathage ni aciaranirwo na atigaire Karongari wa Njiro wa Firo na wa Maitha ithe wa Florence Wanjiko wa Weru wa Muriduko Florence wa Cira wa Kirugoya mutire Joseph wa Cira Nancy Muthoni kana wa Jabi wa Uthaya Samo Maina wa Nyaguthie wa Nyahururu na Jeffrey Mutru wa Karidi Jane Karongari wa Kiambu Irene Waithira wa Thika na Catherine wa Njiro wa Nairobi arĩ mama guka na cukuru wa andũ aingĩ kuracamanio gwake mucii Karindi ni ũndũ wa mahoya na kũbanga mathiko mwĩrĩ wake ũkarutwo mũkũrũ-inĩ hospital mochare muthenya wa Jumatano mweri 15 mweri wa gatandatu thaa 2 rucini thutha ũcio mathiko gwake mucii Karindi Village mũkũrũ-inĩ sub county Nyeri County Kamathayo Kennedy Mwangi wa Cira. Mukomanyithio giko ka Erisifa wa Njiro Kaguru kana wa Kirago ni mutumia mutire John Kaguru Githiji aciaranirwo na mutigaire Gathũmbĩ mutire Mwangi mutire Gathoni na Kirago nyina wa mutire Kano retired Stephen Githiji Dr. Jean wa Maithakagia mutigaire wa Karindi Josiah Kirago Grace wa Higa Mathias Kimari mutigaire Esther Gathoni Luso wa Karindi Muriuki David Mwangi na Onan Kigodu ni atiga tucucu 33 na tucuku 28 kuracemania mitambo-ini na gwake mucii Irule Village niguo akorwo na igongona ria kiririkano Nairobi Baptist Church Gongon Road kiumia mweri 12 mweri wa gatandatu thaa 9 cia muthenya mwiruka arutwo Kenyatta University mochari muthenya wa gatatu mweri 15 mweri wa gatandatu thaa 1 rucini mahoya magakorwo AIPC Thuita na thutha mathiko maromerera gwake mucii Irule Village Mathioya Murang'a Erisifa wa Njiro Kaguru kwa Mathayo. Mukomanyithio giko kia Johnson Githui Karori kana Jogi ni wa Kamagura Village Githima Location Kieni East ni murio atiri Karori na Mobi ni muthuru wa Ruth Chepet ni ithe wa Mobi Karori Maina na Memo wa USA aciaranirwo na Gathoni Maina na Nyacihi na atigaire Guthoko wa Moyo Bisho na Mahioha ici ciarawe wa Samuel Mosompa Jerry na Sefa wa USA Muromothani wa Kiprono na Rebecca maramwe wa Emily Christine wa Saudia na Esther guka wa Aige na mwĩrĩ ũkarutwo na Nyuki Cottage Mochari muthenya wa 2 mweri 14 mweri wa gatandatu thaa 2 cia rucini igongona rĩa mathiko nĩ gwake mucii Kamagũra thaa 4:30 rucini family na arata nĩ maracemania gwake mucii thaa 9 cia muthenya mahoya na kũbanga mathiko thiaga Thayo Johnson Githui Karori.
Nimukumenyithio gikuo kia Gerard Gaceru Gacuma wa GG Muraradia Butchery Naivasha ni mwana wa Gacuma Gaceru na mutigaire Esther Njoki ni muthuri wa Jane Wangari Gaceru ni ithe wa Esther Njoki Helen Wanja Ruse Wangari James Gacuma na Jasani Deru maciaranirwo na Gideon Maige Henry Mwangi Benson Manyara mutigaire Mere Wangari Faith Wambui na Sofia Nyambura ni ithe amwe na Kariuki Gaceru Kimani Wangari na Wanjeri andu maracemania Pyramid Hotel Naivasha thinashara HWAINI kuhoya na kuhariria mathiko Muriuki tu jamani funeral home Karai Naivasha muthenya wa Jumatano mweri 15 wetandatu thaa 2 mahoya na mathiko marumire mucie gwake New Karate hakuhi na Nyonjoro Secondary School Naivasha Nakuru County kwa mathayo Gerard Gaceru Gacuma. Nimukumenyithio gikuo gia Kennedy Njagi ni mwana wa mutigaire Jamuriki na Agnes Mugo ni muthuri wa mutigaire Mere Wangari ni ithe wa Iani Ngari na Maso wa Njiro aciaranirwo na Winnie Jane Njoki John Caroline Wambui Bethi Mugo na Kevin Maina ni mamawe wa mutigaire Jamuriki Mugo Eric Ngari Rin Agata Sandra wa Njiro Terence Kehato Adrian Loite Brian Njagi Claire wa Njiro mutigaire Nick Ngari Louis Moi na Gloria Makena ni muromuthoni wa mutigaire Patrick Ndongo na Esa Ndongo kuracemania muthenya Nairobi na ngari ya Kirinyaga County mweri uko Kifugi Funeral Home Kutus Kirinyaga wa gatano mweri 17 wetandatu thaa 2 mahoya magakorwo St Mary's ACK ngari ya mathutha mathiko marumirire gwake mucie Kathaka ngari ya ma Kennedy Njagi huro kathayo. Nimukumenyithio gikuo kia Jackson Kimunyo Rukanga waoneka Gosho Village area-ini sub-location Nyeri County ni muthuri wa Jennifer Wambui Kimunyo ni mwana wa atigaire Samuel Rukanga Karafa na wa Konyo Rukanga ni ithe wa Rosi Jerry Duati Joyce Gathigia Kimunyo Samuel Rukanga Kimunyo na Martin Masharia Kimunyo aciaranirwo na Jora Mwashira Rukanga mutigaire Robert wa Johi mutigaire Teresa wa Irimo Muriuki Joyce wa Meru na Irene wa Jera Kenyua manio kwa mucie Gituri Kagosho Village hakuhi na Kagosho Shopping Center mweri uko tumutumu Hospital Mochari rucio wa keri mweri 14 wetandatu thaa 1 mahoya magakorwo kanitha-ini wa IPC Kagosho Church thaa 4:30 na thutha mathiko marumire gwake mucie Gituri hakuhi na Kagosho Shopping Center. Jackson Kimunyo Rukanga mama thayo. Nimukumenyithio gikuo gia Tracy Wambui Kimani ni mwana wa Arisi Nyoka Fina mutigaire Mathio Kimani ni gacocwo ka Mr Michael Kangethe Njoroge na Magdalene Nyambura Githurai 45 ni muihwa wa Daniel Njoroge wa Githurai Rafael Meria Stephen Kimani Gabriel Karaja a UK na Richard Goro wa Githurai family na arata maracemania kwa gukawe Githurai hakuhi na Mugumo Ba ni undu wa kuhariria mathiko mweri ukotuke You Funeral Home Thika Road wa gatano mweri 17 wetandatu thaa 3 igongona ria mitha rigakorwo kanitha wa Holy Mother of God Githurai kuma thaa 4 thutha igongona ria mathiko rirumirire Nduberi hakuhi na Nduberi Primary. Tracy Wambui Kimani kwa mathayo. Nimukumenyithio gikuo kia John Kamau Ngugi wa Gesha Farm Bahati Naikuru ria wahurukire mweri 9 wetandatu PGH Naikuru ni muri wa tigaire Wilson Ngugi na Florence Wangari Ngugi ni muthuri wa Emma Wambui Kamau ni ithe wa Wilson Shadrack Rachel Ruth Tafitha Annie Teresia Stephen Elijah Samuel Susan na Rusi maciaranirwo na mutigaire Ruth Wambui na Stephen Mwaura kuracemania mucie gwake Gesha Bahati ni undu wa mibango na kuhariria mathiko niguka na baba ya keri mweri ukatwo PGH Mochari Naikuru wa kana mweri 16 wetandatu thaa 2 mahoya na mathiko marumire mucie gwake Gesha Farm Bahati ni Ngai waheanire John Kamau Ngugi na nowe wa mucokera ritwa riake rirogocwo. Nimukumenyithio gikuo gia Simon Njoroge Karaja ni mwana wa tigaire Samuel Karaja kana Mukura na Priska Waithera ni muthuri wa Jane Wangari ni ithe wa mutigaire Gitundu Nancy Wangui Tafitha Nyambura na John Kagema maciaranirwo na Mere Wangui na atigaire Ayufukaria na Julius Mwangi Kenothia ni guka wa ciana nyingi na tucukuru ni muthoniwe wa mutigaire Kagema Huho nyumba na arata maracemania gwake mucie Gacengo Village kuhoya na kuhariria mathiko mweri ukatwo Githumu
mochari wa gatatu mweri 15 wetandatu thaa ithatu thutha mahoya na mathiko marumire gwake mucii Gachengo village Muthiria Kamukabi Kenyon Ward. Komathayo Simon Njoroge Karanja ni turakwendete no Ngai arakwenda makiria. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Njeri Ng'ang'a wa CWA Gacarage nĩ mwarĩ wa Benson Kinyanjui kana hĩa na Grace Wanjiko. Nĩ mũtumia wa John Ng'ang'a Kariuki kana Bass. Nĩ nyina wa Grace Wanjiko, Julia Wanjiro, Francis Kariuki, Agnes Joki, Benson Kinyanjui, Susan Wanjiro na Eriki Kafaiko. Aciaranĩirwo na Peter Kĩnuthia, Susan Wanjiro wa USA, Ruse wa Irimo, Andrew Wainaina na Emily Waithera. Nĩ nyaciarawe wa Mary, Anthony, Samuel, Steve na Simon. Nĩ tata na shosho wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mucii Gacarage o muthenya. Muriuki Kenyatta University Funeral Home, Thika Road wa gatatu mweri 15 wetandatu thaa 2. Igongona rĩa mitha rigakorwo kanitha-inĩ wa St Muruba Catholic Gacarage. Mathiko marumirire gwake mucii Gacarage Sub-location, Gatundu South, Kiambu County. Margaret Njeri Ng'ang'a uroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Irene Kabura Karobia. Nĩ mwana wa tigaire mũhĩa wa Ngabũri na Sera Wanjiro. Nĩ mũtumia wa Jonathan Karobia Kĩnuthia. Maciaranĩirwo na Francis Mũngai wa Gathiga. Nĩ nyina wa Naomi Njoki Kang'ethe, Godfrey Kĩnuthia Karobia, Sera Wanjiro wa Werũ, mũtigaire Jeni Gacege Gacerũ, Francis Mũhĩa Karobia, Rose wa Irimo Njogona, Reverend Neri Gaciko Karobia na Teacher Ruth Karobia Irũngũ wa Kĩbiko Primary School. Andũ maracemania gwake mucii Kĩahuria wa Ngigĩ kũrigania na Kĩahuria Catholic Church kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo PC Kikuyu Hospital mochari wa gatatu mweri 15 wetandatu thaa 3. Mahoya magakorwo Bishop Kariuki Memorial Chapel Kĩahuria thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwake mucii Kĩahuria. Irene Kabura Karobia, koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Susan Gathoni Ndung'u Kanasu, mũhũri biacara Thika Main Stage. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Alex Njogona na Ruse Wanjiro. Nĩ mũtumia wa James Ndung'u kana wa Njeri. Nĩ nyina wa Kĩtu Wanjiro na Adrian Hunter a UK, Michelle Njeri na Nedra wa Irimo wa Brighton School. Aciaranĩirwo na Gĩcerũ, Wanjiro na Wambui kana Supu. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Francis Maina na mũtigaire Priscilla Njeri. Nĩ sister in-law wa Wairimo, Kuria, Njoroge, Miriam na Gĩkĩma. Nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mahoya ACK St Luke's Makongeni wa gatatu mweri 15 wetandatu thaa 11 rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Kavati Keno wa kana mweri 16 wetandatu thaa 1. Igongona rĩgakorwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩarũtara Primary thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre kwa mucii Kadeto Kĩarũtara, Gatanga Sub County Murang'a. Susan Gathoni Ndung'u Kanasu, koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Annie Mobi Njenga wa Moro 20 acres ũrĩa wahurũkire mweri 9 wetandatu PGH Naikuru. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Francis Njenga Kĩriethe na Lea Wanjiro. Maciaranĩirwo na mũtigaire Andrew Kamau wa UK, William Francis Njenga Kĩarie, mũtigaire Ruthu Nyambura Karũndũ, Sami Kagũa wa USA, Mary wa Irimo Badekin wa UK, atigaire John Njenga Ng'ang'a na Bernard Njenga Tare. Nĩ nyina wa Evelyn Wanjiro Njenga. Nĩ shosho wa PL Frank Njenga. Arata na famĩlĩ maracemania mũthenya gwake mucii Moro 20 acres kũhoya na kũharĩria mathiko kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo St Joseph's Funeral Home Moro Aramithi mweri 16 wetandatu thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mucii Moro 20 acres farm magĩtongorio nĩ ACK Church Moro. Annie Mobi Njenga, koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Maina Njoroge wa Wamafit Thika. Nĩ mũriũ wa mũtigaire John Njoroge na Eunice Waithera. Nĩ mũthuri wa Tabitha Wanjiro. Nĩ mũrũ mũthoni wa Livingstone na Esther Thũmbĩ. Nĩ ithe wa Vivian na Thomas, Roslyn, Wachera na Ian, Grace, John, Patrick na Lynn. Aciaranĩirwo na Mary, mwendwo nĩ ire Emma, Evelyn, Jemima, mũtigaire wa Ngurunga, mwendwo nĩ ire Maritha, Rose, Jane, Shem, Agnes, Margaret na
Kimani, Neguka wa Roxanne, Marcus, Karin na Kyle. Andu maracemania Githingiri kana Thũita Village muthenya thinacara hwaini. Nigugakorwo na harambe ya kuriha biro Githingiri Thika wa gatatu mweri 15 uyu wetandatu thinacara hwaini. Mweri ukautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home. Kabati Keno wa gatano mweri 17 uyu wetandatu. Mahoya na mathiko marumire gwake muciĩ Thũita kĩhumbu-inĩ Gatanga. Peter Maina Njoroge uroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo gia Peter Kamau wa Iganjo. Ni mwana wa mwendwo neire Eunice Njahĩra. Maciaranirwo na mwendwo neire Mĩrĩ wa Ngari David wa Iganjo. Mutigaire Harrison Gacukia, mutigaire Samuel Ng'ang'a mwendwo neire Mirika wa Irimo. Ni muthuri wa Margaret wa Ngeci. Ni ithe wa mutigaire David wa Iganjo, mwendwo neire Eunice Njahĩra, Isaac Murito wa 680, Harrison Gacukia wa USA, Virginia wa Njiro wa Thika, na Julius Gĩcero wa Thika. Atiga tuguka na tucukuru tuingi. Andu maracemania Blue Springs Hotel thinacara hwaini o muthenya na gwake Kahogo-inĩ Gatundu South thaa 10 ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mweri ukautwo KU Mochari Thika Road wa gatano mweri 17 uyu wetandatu thaa 2. Igongona ria mathiko rirumirire Kahogo-inĩ Grounds Gatundu South. Peter Kamau wa Iganjo, komathayo. Dhahabuland Limited ni marenda wigwatire gicunjĩ kia Dhahabu Plains Matu Phase 2 na thogora wa 380 hari urari ha deposit ya 50 nayo balance ukarekia na mieri 10. Urathimo namba 0707 177 177. Every day, over 15 million members are transforming Africa. million members empowered to learn, to create, to grow, to harvest, to lead, to dream. Equity. Karibu member.
Royal Media Services ni turagucokeria ngatho ni undu wa guthii na mbere na kuonania wendo waku kuri ithue thiini wa kihitahitano kiria kirigite gia Kuza Awards 2022. Citizen TV ni aikirio kura eri TV ritongoretie hari TV ria itarihagirwo hari kuonania tabarĩri harĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ na gũcihe mweke mũnene. Oho Inooro TV ni yehotanĩire ngoga ni undu wa kũhe tabarĩri ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ mweke ũrĩa wĩroragĩrwo mũno. Tũramũcokeria ngatho cia mwanya ni undu wa guthii na mbere gũtũtua na mbemwe. Thank you, Kenya, for making us number one. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Kwena ihonia nyingi cia mathina ma minyo, kwoguo araniria na ndagitari waku wa mahiu akuhe mutaratara mwega wa kuhe mahiu maku dawa cia minyo niguo ukinyanirie maciaro mega. Force 1 ihuthikaga hari mahiu me manini na maria mahinyiririkite tondu itonyaga kuria minyo ihithaga. Force 1 ininaga minyo kaimana na igacokia riri kuri mahiu. Force 1 ni undu wa mahiu matari na minyo. Ni ukwenda kwigira na title ya handu ritaga haku. Real Generations Properties Limited mena brought Inooro East cia muigana wa 50/100 kundu kwagereru kwena mabataro mothe ma muingi. Thogora ni 650 na hena cia 750 wari ha 100 balance ukariha na mieri 6. Gutwarwo mugunda ni Jumatatu nginya Juma. Tucerere wabici-ini citu Inooro bypass Kamakis kana uhure 0722229493. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Umemaliza high school na tunatafuta kole. Come ni kusho. Unataka kwa the next big thing kwa radio ama TV. Come hapa. Imagine pia ina-offer catering. Nyaje wase? Pia kuna driving school. Wow, noma sana. Pia huku kuna cosmetology, fashion and design, haiko hapa. Mechanical engineering nini au sio? And of course IT. Apply now kwa Thika Institute of Business Studies. Au sio wase? Egotire mugwe wambara wana hito kuone bypass yige kodo kou gogakura gukagia goro leu netore kanere eno ya juja de gukuhitoka leu top kia tukureheire mugunda mweru shwa uria tureta juja phase 28 kundu guku ni kuirige wega barabara cia thiini tugatema wega na kwina mai na thitima thogora guku gwa top kia tugaga atire ni gutinangia tondu tutinagetie nginya 645,000 only. Wari hagiri igana rimwe ugetekerio wake hau. Tucerere Roiro Greek Towers first floor kana tuhurire thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. This week's hot games on Shabiki.com. Play your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Ni twagereirwo ugithie wira ukorwo na confidence ya kuga atiriri ndaneka undu muna na undu ucio ri ingewekera kambuni eno hindi ria watuma CV iyo ni wagirirwo nawe gukorwo woete makinya mangi meri kana matatu ya kwenda kumenya CV ya kambuni ira wathie. Bigger is better. At no gure mundu nene taika ithano ithu tuhana Optiven ni tura develop mukawa munene muno wa family
twina area ya borithi, twina provision ya playground ya ciana citu, tuhurire thimu otha ici guku Optiven 0790 300 300. Shesheni ya Inooro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Drageria kuga murata mwega Risha Bruthra Negothia arathie Gothie fiu na nie ndikana coka nie ni ndakwirira nigetha ukene na ndukanatige gusmile मैं तो तेरे नाल ही रहना जी हर गम संग तेरे सहना जी मैं तो तेरे नाल ही रहना जी हर गम संग तेरे सहना जी जो रब से कहा ना जाए वो मुझको बस तुझसे कहना जी सोना सोना इतना भी कैसे तू सोना तेरे इश्क में जोगी होना मैनू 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 जोगी होना ओ मैं तो तेरे नाल ही रहना जी हर गम संग तेरे सहना जी जो रब से कहा ना जाए वो मुझको बस तुझसे कहना जी जो रब से कहा ना जाए बस तुझसे कहना जी Muthenya wa mbere riria ndokire guku ndari mukenu nitwamenyanire na andu itoi Tata Salia Shosho nawe Prita nie ndire ndeciria ati ngauma guku kwanyu ndina ngoro ndito maundu riu mothe ni ta mathiru tondu riu Prita we riu ni wandiga hatire na thina mundu no nginya erutire ni undu wa family yake noguo niguo nie ngwika tha ici nguma guku thie biu na ndikarore thutha na ndikana coke Privi Marhotra we nduri mundu wa kawaida we mundu munene muno korwo ni nyuma na thani ya mahua haha tha ici kwaria ma nigia guthathaia ni urutite wira mwega muno Privi ndiragirie kuga ona thutha wa kugera magerio-ini maingi tha ici riu ndikigongona-ini nakio kirimu kige gwitwo karani tha ici gitire na ugi ona hanini ona ni ronika na mundu murakaru muno na to uguo ona kine njui ni araigo ni mundu muhote
ni no ndiramenyaga ati kamwana kau gegwitwo Karani karendaga gucindana na niĩ no tarora niki kihanikite ndanahota kumĩrio na njuĩrĩ ya mũtwe wakwa. We, niki ureka guku? Ha? Niki ureka guku? Wikire atia guku? Pridi ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩmaka. To mũhaka we ũkorwo ũkĩmenya kĩrĩa kĩandehe haha. Tiga ciũria nyingĩ. Reke njĩke kĩrĩa kĩandehe. Niki? Woka kugira ki? Niki? Ndũkage gũthaka na niĩ. Ndathiĩ kũikania. Karani, ta njeherera. We rĩu niki woka ũkũgwĩka? Rehe mukanda na ihenya tubatie kumuoha. Rĩu Karani, ithuĩ tũkũmũhitha kũ? We ndũkae kũmakio nĩ ũguo, nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka. Atĩ niĩ ngũikara haha twĩ nawe? Aca we thiĩ mũciĩ. Aca Karani, niĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka nake. Munyaka mwega. Na wĩmenyerere. Haya Karani. Na wĩmenyerere. Haya. Prithvi Malhotra, we ndũgũkorwo ũkĩhikia Prita, nĩ niĩ ngũmũhikia ũmũthĩ ũyũ thaa ici. Na nĩ ũramenya nĩ ũndũ wake niĩ nĩ niĩ njagĩrĩire gũkorwo ngĩmũhikia ndĩ ta Karani Rudra. Maũndũ mothe nĩ megũthira o tiga rũgano rwitũ twĩna Prita. Prita ũrĩa niĩ ngoragwo ngĩkũiguĩra rĩu nĩ ndĩraigua ta feelings ciaku cirahotereria. Twanjĩrĩirie tũrĩ arata no rĩu tũtuĩkĩte thũ nene. Ũthũkĩtie maũndũ mothe thutha wa kũhonokia Prithvi. Ona ndiramenya rũmena rũrũ rũgũtũma njĩke atĩa. Niki gĩtũma Karani njĩre nyinũke? Nĩ ithe ndangĩetĩkĩra tũikare nake kũu? Niĩ ndiramenya mũbango ũrĩa Karani enaguo thaa ici. Nĩkĩ angĩkorwo agĩbanga? Gwĩciria ti ũndũ mwega ona hanini. Ũndũ ũcio aranjĩra nginya ndikere mũndũ. Arahitha nĩkĩ? Thutha wa ũhiki ũyũ wao rĩ, na ithe andũ othe matigũkorwo makĩmenya. Famĩlĩ ya Arora nĩ mekũmaka mũno. Rĩu famĩlĩ itũ ĩgwĩka atĩa? Thaa ici gũtirĩ mũndũ ona ũmwe arenda gũkorwo akĩigua Prita. Andũ othe matiramwenda. Ndĩ na magũtirĩ mũndũ ũkũrũgama nake. Ũhiki ũyũ wa andũ gwĩtĩkĩrwo andũ a famĩlĩ mamenya. Ndĩ na matigũkorwo magĩtĩkĩra Prita.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ugida gutuika njoro ya machini nene kana heavy machineries okago Kilima Mbogo Highways Building and Technology thukuru tabreto muno ne iganda guku na nja wa bururi ukaũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na genyigi. Apply kuhĩtũkĩra thimũ online kana tucerere Thika Garissa Road Mogoga Stage. Kilima Mbogo Highways Building and Technology, the power to move. Kareke kenda kuona ũrakarĩte ũguo tũnjĩre maitho nĩ maronania wĩna kĩeha. Mawĩra mekuo, aruti a wĩra mekuo, ona wĩ harĩa ũrĩ ũmũthĩ ta wĩharagĩrie tondũ no ũkorwo ũgĩthiĩ interview rũciũ. Niĩ nĩngũmwĩrĩra mũrĩ inyuothe atĩ mũndũ ũrĩa ũtũmĩte baba hane ũũ niĩ ngũtigĩrĩra atĩ nĩakorwo agĩtũngio ihera. Every day, over 15 million members are transforming Africa. Equity, Karibu member. Okire, gafurasie kanyada bafu yohane mwanga huwe. Mundu kura ndatungaga wa ndugu. Owe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia washeke. Ni ndakurekeire tena muno. Na gutiri uthomaga na rio ngi. Ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wa uciari. Naguo wendo ri. Uri weciria oro wa kuhika ringi. Ni ngoro ya mundu kiumbe. Anita ni uri wakirogo gicire mwanake no akorwo ikwenda. Mwanake ucio ni akwendete Anita. Uriro wa wendo. Utire mundu ndirenda. Nie ndi sawa o uria ndi. O wa gatatu thaigire na nuthu cia hwaini. How are you today? I'm very fine. I'm going to Shabikrat. How is it over there? We know you want to roll with the big boys. It does not take much. With 20 bob, play the Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Correctly predict 13 games to win 20 million bob. Enjoy big bonuses from 10 correct predictions. Place your Shabiki Jackpot Mbao bet today. Nimbao. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Kwa majina ni Maria. Ukitaka kupata wimbo huu kama sikiza tini yako, bonyeza *811 *447#. Naamini kwamba wimbo huu utakubariki. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Uhiki na muhikania ne meguthiururuka mwaki mutheru na othe makorwo makiuga mihitwa yao mugwanja na inyuothe mukire uhiki-ini uyu nigwenda murathime andu aya makiuga mihitwa tondu uhiki wagiraga muno riria kwina irathimo no ndungi mutigirire gutire mundu wainuka uhiki uyu utanathira tondu gukorwo kwanyu tire mundu wainuka uhiki uyu utanathira tondu gukorwo kwanyu mwe guku nikurabatarikana muno nikuronekana nimwathiriirio gukorwo mwe hamwe na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ĩtĩkĩrai mwĩ mũthuri na mũtumia na to ũguo mwĩtĩkanĩre mũndũ na mawathe make mũgatĩana na mũkendanaga na nginya mũkanyitanagĩrĩra koguo mũkĩanjĩrĩria bamĩrĩ yanyu mĩhĩtwa ĩno mũgwanja ya ũhiki mũtikanamĩriganĩrwo mũtũre mũmĩririkanĩte mũtathiĩte mũno reke njĩte andũ arĩa mokĩte gũkũ mamũrathime tondũ niĩ ndĩna ma irathimo cikoragwo ci cia bata mũtũrĩre-inĩ kana tũtanakinya hau reke njarie na Ganesha Ganesha ogitagira indo cia andu reke uhiki urekwo
itikanakinye handu ugie na gathina ona kanini tondu andu aya nĩ mathĩrĩirie gũgakorwo marĩ hamwe. Ndagũthaitha manyitithanie na wendo waku. Prita niĩ nĩ ndĩrakũiguĩra tha. Ndũramenya maũndũ marĩa magwetereire. Kĩhiko gĩkĩ ũreigĩrĩra nĩkĩo gĩgũgũthũkĩria mũtũrĩre. Tene we ũngĩrarakaraga, niĩ nĩ ndĩraiguaga ngĩturwo mũno. No tha ici rĩu niĩ ona ndiramenya. Ndiũĩ kana ingĩona ũkĩgerera ruo niĩ no njigue ũru. Ona kũrĩa ũguo hena ũndũ ndĩnoma naguo. Niĩ ingĩona ũkĩgerera ruo no ngorwo ngĩkenerera mũno, tondũ no ũkorwo ũkĩnyihanyihia ruo rwakwa. Na nĩ ũndũ wa ũguo nguraro ciakwa ikorwo ikĩhona. Nĩ thengio kwĩ Ngai, mwanake wakwa rĩu nĩ atigana na mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ. Andũ a Ruthra mena thĩna tondũ nĩ ekũmathũkĩria mũtũrĩre, matiramenya maũndũ marĩa mametereire. Mũirĩtu ũyũ rĩu mareciria nĩ mwega wĩa gũkorwo akĩmarehera mathĩna matheri. Onokorwo niĩ ndikoragwo nyendete andũ a Ruthra, nĩ ndĩramaiguĩra tha mũno nĩ tondũ matiũĩ Prita. Mũirĩtu ũyũ mareta wao nĩ mũndũ ũtangĩtarĩrĩka. Niĩ nĩ ndĩramaiguĩra tha mũno. Andũ a Ruthra mũgwĩka atĩa? Mami, we nĩ ũraigua ruo mũno? Niĩ no ngwĩke massage? Raki ithuĩ tũtikanariganĩrwo ruo rũrĩa ruothe ũtũgereirie. Rĩu nĩ atĩ ũrageria kuuga Karina? Niĩ ndĩraria ũhoro wa ma. Prita nĩwe ũratũma tũgerere mathĩna maya. Ũhoro wĩgiĩ Mahesh, na to Mahesh nginya mami. Nĩ atũmĩte bamĩrĩ itũ ĩnyũrũrio. Mathĩna marĩa twĩnamo nĩ ũndũ wake. Kairĩtu kau ga kĩrathi gĩa thĩ Prita arora. Nawe Raki no ũthiĩ nginya ũhiki-inĩ wake? Raki, karĩ kĩũru nawe. Na githĩ ithuĩ tũtiarĩkanĩire atĩ gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ ũhiki-inĩ wa Prita ũcio? Nĩ ũraririkana nginya Karani agĩtũhe mũkana? Atwĩrĩte nginya ndakanarĩria mũndũ ũrĩa ũgathiĩ ũhiki-inĩ ũcio wa Prita. No we itawaiguire uma ũhiki-inĩ ũcio thutha wa maũndũ marĩa mothe Prita atwĩkĩte, we no ũthiĩ ũhiki-inĩ wake? Raki tareke ngũrie, kaĩ ũtũkuaga atĩa? We nĩ ũtũciragia? Njĩra kana no Prita ũkoragwo ũgĩciria? Rĩu niĩ nĩ nyonete ũkoragwo ũgĩciria Prita tu. Aca Karina, we ndũraria ma. Prita akoragwo ahana ta mũirĩtu wakwa, na nĩkĩo niĩ ngũthiĩte ũhiki-inĩ wake nĩgetha ndĩmũrathime. Raki ũgwĩciragia atĩ ũkiuga no ũrathime mũirĩtu ũcio? Ndũire ngwĩraga na no ngũcokera. Mũirĩtu ũcio arehaga mũnyaka mũru, no mathĩna akoragwo akĩrehera bamĩrĩ ĩno. No we ndwĩtĩkagĩra kuona mahĩtia macio. Watuire ndũgathikĩrĩria. Karani thĩ ndatũkanĩtie. Nĩ atwĩrĩte Prithiviti mwega. No we ndwamũthikĩrĩirio na hanini. Rĩu nĩ wĩyoneire. Hihi we nĩwonire ũrĩa tũnyũrũrithirio kũu borithi? Mũirĩtu ũcio arauga nĩ ũmwendete Prita arora. Ndarĩ ũndũ atoĩ. Nĩ aramenyaga Prithiviti endaga kũũraga Mahesh. Ona kũrĩ o ũguo nĩ arutĩte mbeca nĩguo Prithiviti akorwo akĩrekererio. Mũirĩtu ũcio ndatwĩciragia na hanini. Ona we nĩ njũĩ ndagwĩciragia. Rĩu we no ũthiĩ na mbere gũtinda ũkĩmũgathĩrĩria. No ũmenye Prita ũcio ndagwĩciragia na hanini Raki. Raki niĩ rĩmwe njiguaga ta we ũtakoragwo wendete Mahesh. Niĩ nyonaga ta ũkoragwo wendete Prita wika. Aca Karina, we ndũraria ma. Ndũkae kuga ũndũ ta ũcio na hanini. Aca Karina, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Niĩ ona ngũthiĩte nĩgetha hote kũmũrathima. Karina, niĩ ndiuma na ũru. Niĩ ngwenda gũkorwo ngĩrathima Prita. Nĩ ũguo Raki, we ndũkae kũgweta rĩtwa rĩake rĩngĩ. Niĩ ndiendaga rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo. Mũirĩtu ũcio nĩ anyũrũrithĩtie bamĩrĩ itũ nginya mbere ya borithi. Raki, we nĩ wendete kũheithia mũirĩtu ũcio gĩtĩo. Nake Prita atũmĩte tũnyũrũrithio mũno nginya mbere ya andũ. Bamĩrĩ ya Ruthura ĩragerera maũndũ maya nĩ tondũ wake. Wagĩte kũmuonia nĩ areka maũndũ moru nĩ tondũ wake. Ũkwagĩrĩirwo kũmwĩra arie maũndũ mega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwendete. No we
gutiri undu no mwokorirwo kimukania no kurugama kurugamite hau lakiwe ni umakagio ni family yaku korwo wina thina na ithwiri ndugatuhithe twire tumenyage ni tukuma guku gwaku nigetha ukorwo giikara na Prita na Prithvi ucio wendete. Karina ndaguthaitha ndukae kuga ciugo icio. Ndiuma na uru, ndiuma na muoroto muru na hanini, nie ngwenda gukumurathima. Karina araria ma. Hindi ciothe ngoragwo ngikwenda kinya gukira Karina. Gwega ta muiritu wakwa. No umuthe ni wanjonorithia. Ko tararirikana mwanake wakwa thaa ici gitanda-ini. Reki nduraririkana maheci gitanda-ini. Mami Prita. Geria kuhorera, tiga kurira. Prita no nginya arihire. Mahetia mothe mari ekite. Karani ni atwiririe ati no nginya akamuingata guku gwitu fiu. No ni aremirwo. Laki haha no kumuiguira tha. No riu. Ndimukenu muno tondu gutire hindi agatukuhiriria. Oye atia, ona ni wega muno tondu ni egukorwo akihikio ni Prithvi. Muiritu ucio egutwara mathina kuraihu. Family itu ndina mariu ni ahonoka. No ndina kieha ni gukorwo uri urendaga gukorwo akiuraga Mahesh. Ndanakorwo agitungio ihera. No Prita no arangenia. Arokua kana ikare. Ucio nduri koragwo wi thina witu. Mwisho ithuĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tukiumana na mũirĩtu ũcio wa kĩrathi gĩa thĩ. Kaimana nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Tata Karina araria ũhoro wa ma. Ndita ndegũcoka kũngia na toni nginya family ya Ruthra. Ũũ nĩguo ndũire ndĩrirĩirie. Merirĩria makwa nĩ mahingĩte. Tondũ rĩu nĩ ndĩkĩtie kũraga nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe. Ndĩna ma Prita nĩ mũthiru thaa ici. Ndegũcoka kũndehera mathĩna haha. Ucio ni undu ndiramenya wega tondu ni ndirikoragwo ngiuga guku kwa Ruthra. Ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. This week's hot games on Shabiki.com. Play your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Ewe ni we ngirithano thukuma na idariga na atia we. Ndiakwira na itinaigana. Ewe kari u mwathani. Ni gutukanio na wendo. Kengoro gitihotanaga. We ndicewe. Oira gukuruta ndenda, no kure matumbe na snacks. Managi. Tukaiuririria uguo ni gwakudurukia. Shaitani mwathani. Angi magacokerera kanitha. Ukinderia kwa Ngai na maguru mere. Ground ikiri sawa. Uteti naguo ukarika. Kamango we. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign ke staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inooro TV. Salia. Tajira niki kirakugia. Mami. Prita aronekana tari na gikeno na hanini. Nirona tureka undu uria wagiriire tukimuhikithia. Ni tureka wega. Atiriri Salia. Ni ndiramenya undu uria tureka kana ni wagiriire. Ona ni ndiramenya. Mami uria njui Prita ndarakenagio ni kihiko giki.
Nĩ ngwaretia na kaitana mũtwara kĩgongona-inĩ. Ekuonekanaga atari mũkenu na hanini. Nĩ makoragwo maiguithanĩtie na andũ a Ruthura mũno. Na matigũkĩte. No mami, hĩndĩ ĩyo tuma borithi. Prita ndanathikĩrĩria andũ a Ruthura no kũruta Prithibi njera. Mami thaa ici agĩrĩire gũkorwo mũndũ mũkenu mũno. No ena kĩeha. Mwendwa, nĩ haritũ mũno kũmenya ũrĩa mũndũ areciria, tondũ andũ amwe makoragwo marĩ aritũ. Ti hĩndĩ ciothe ũrĩmenyaga mũndũ ũrĩa areciria. No ndũngĩ niĩ Saria nĩ ngũkwĩra wĩtĩkĩre kana ũrege, we nĩ ũĩ kĩrĩa kĩngĩkenia Prita. Githĩ ndũĩ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake? Niĩ ndiramenya kĩrĩa Prita arenda. Na kũngĩkorwo nĩ ũramenya, mami ndagũthaitha njĩra, tondũ niĩ nĩ ndĩrenda kũmenya. Njĩra tu. Atĩrĩrĩ Saria, maũndũ mothe marĩa Prita njĩrĩte no marĩa rĩmwe nĩ tũremagwo kũnyita andũ, no mawĩigwi mao matihotaga kũhithĩka. Na kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrona, Prita akoragwo ahete bamĩrĩ ya Ruthura gĩtĩo kĩingĩ mũno nginya thĩinĩ wa ngoro yake gũkĩra ũrĩa ahete bamĩrĩ ya Prithibi. Mami, angĩkorwo ũhoro ũcio nĩ wa ma, niĩ ndĩ na ma ndangĩtĩkĩrire kũruta Prithibi njera. Mami, kwaria ma, ndangĩtĩkĩrire kũrũgama na bamĩrĩ ya Ruthura rĩrĩa tuma borithi. Ndirarega nĩ arũgamire na Prithibi. No Saria niĩ ndĩ na ma. Ekire maũndũ macio agĩciragia Prithibi nĩ mwega. Ekwendaga kũmũhonokia ndagatũngĩihera. No ekũrũmagĩrĩra hakiri ciake. No ũmenye korwo nĩ ngoro ĩrathikĩrĩrio, hatirĩ ũndũ meciria mangĩhota gwĩka, tondũ ngoro yendaga kĩrĩa yenda. Ndiramenya ndanateithĩrĩria Prithibi nĩ ũndũ wa wendo. Ndamũthaitha ũkĩrai nĩgetha mwĩkĩrane mahũa. Dhahabuland Limited ni marenda wĩgwatĩre gĩcunjĩ kĩa Dhahabu Plains Matu Phase 2 na thogora wa 380 harĩ ũrarĩha deposit ya 50,000 nayo balance ũkarekia na mĩeri 10. Ũrathimwo namba 0707 177 177. How are you today? I'm very fine. I'm going to Shabikrat. How is it over there? We know you want to roll with the big boys. It does not take much. With 20 bob, play the Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Correctly predict 13 games to win 20 million bob. Enjoy big bonuses from 10 correct predictions. Place your Shabiki Jackpot Mbao bet today. Nimbao. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Ni shesheni ya Inooro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Yes, munene. Ne kwega muno munene. Riu we. Ona ndio kikuhuragira gukwira guku ni kuhoreru biu bwana ndio. Gutire gathina ona atia. Okay, karibu. Riu we. Ni ndagia na client ni gukuhurira ica ikuhi. Nyambe njere na client wa ingira o riu. Mahinda mega munene. Thanks so much. Kuhana ate shifu. Niko ya muno. Wakare geneke ihenya uroka bio. Ndoka ihenya umete na gukukia makiandai. Nie njukite ogwo ndio wikari. Ndaigwa kana kararira handu. Na ndoya ikinya ndathi nginya ho. Ria ndiroreire kana kaure. Nie manyonire nginya nikarare mu nginya nikurira. Ndacuririria mwena wa mutho ingionekana ni mundu wakirekia mwana uyu hau ndacuthiriria mwena uyu ungi ningi kwina andu magwakaga mwena kwa mutumia uria na haria kianda ndona hau gutire handu ndona mutumia wiho egwa angana mundu ungikorwo tondu gakuithitwo handu mahiga-ini mutumia urakaha ndacuthiriria mwena uyu mutumia urakithagia nyumba haria kianda kwa nyina uria kwa nyina ngui ihe mjekora kwa ndaraundi hau ndarora ndona ona ndirona mundu ndeciria kana gaka ri no ngaguteo gagute nie ndakoya na ndakoya ri ndamenya ni kuri ki ndeciria uri mwena ni kuri watho nyuma athie mucida coka ndona aca ndigithicirwo ndauga ndaririkana o rimwe ni kuri watho na ingithi na mwana uyu ri no thitangwo kana njirwo ni mwana ndeka atia ni matondu ngiko mwiyite niguo aiko no akuia ungitaga njera kwanyu ungikora urangata kana kingongo gwa tumia nyiri ngai undu itangienda nie gwikora thina ine tocio riu ndakiuga ati bwana cifu nie njuke guku nigetha unjire uria tugwika na mwana uyu riu mwana uyu ri uria tugwika ri ni ngukwandikira turwa ni kunyandikira marua wambu ikare na mwana tugiceria nyina marua maya wanyandikira ngutwara ku marua ni ikare na mo ni njikare na mo ni magwitikiria
na watho wa cibũ ũikare na mwana kairia tũcarĩtie kĩ mũciari ũyũ ũtete mwana kuma hau rĩ o tũkĩmũcaragia rĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa gũtwarwo gwa children's home aikarage kuo tondũ mwana angĩkorwo atetwo rĩ kũu no kwatwara ĩni no rĩu cibu rĩ hena ndiru ingĩenda tũthake nawe na tita ndiru nĩ hitho ĩmwe hitho yake ndĩenda kaũndũ ga thiri mũno niĩ nawe no ũhote kũiga thiri thiri yake thiri yakwa nawe thiri yakwa nawe ũhoro wa mũci wakwa ketwĩke ũguo ĩ reke ngwandĩkĩre marũa maku ma mwana ndakwandĩkĩra rĩ tondũ ndĩna wĩra ũngĩ rĩ we nĩ ũrĩũka kũhe thiri ĩyo yaku ĩko ũguo ĩ uma hau nja ĩ wetere barua reke kwandĩkwo nĩguo ũinũke namo Kamuyu ndina ndeto ng'eni irĩkũ ningĩ matha wanje ndarogotire mwana atĩ kwĩna rũkenge kũrĩa mwana mũnini amũruta kũ na aramũrehe kũ atĩ amuonire bara ũnjĩre atĩrĩrĩ bara ĩyo amuonire rĩ gũkũ hĩtũkĩte ngiri cigana cia andũ nĩ nyakiega we nowe wonire mwana ũcio tondũ amuoni ithaa rĩa thaa ithano rĩ kuma rũcinĩ rĩ gũtirĩ andũ angĩ mekũgerete njĩra ĩyo na nĩoire ikinya rĩa gũthiĩ gwa cibũ kana ndĩraigua nĩ amũgĩire na atwara gwa cibũ alafu nake cibũ ndakĩmwĩrire aikare nake rĩu ũrenda kuga kwa karenge witũ ekuo rĩu waima mwana witũ nĩona thĩna ngai rĩu nake egũgĩkwo atĩa tondũ nangĩarĩrio ndaiguaga rĩ ndũngĩmenya nĩkĩ aheirwo kana nĩkĩ ekire rĩ nĩona nĩ ndarigirwo na nĩ ũrĩa ndoĩ karenge witũ rĩu ũkũmwĩka atĩa rĩu tondũ nĩetĩkĩrie kũhinyĩrĩrio rĩ ndiũ kana hinyagĩrio nĩ kũnyiha rĩu ciana ciakinya igĩrĩ na hatirĩ wake mwathani no kũrera kuma na kũrera tũrĩa areragĩra arũme arĩa angĩ ciana rĩu tũkũmũteithia atĩa rĩu agũteithia atĩa nĩ witũ tũtingĩaga solution tũngĩmũteithia nayo na angĩka maũru no mũhaka tũmũteithie tũngĩmũteithia atĩa tũtamũteithĩtie mahoya ndũra ta mangĩruta wĩra hai uri mwana hoerwo gathira halo rĩu ĩ story ya mũtumia ũrĩa mũkinyĩtie kũ ũrĩa wa mũciari ũrĩa wateire mwana hena kuru yothe sawa nĩ mũgũkĩhũrĩra thank you ona no ndĩmũtware o kahora nyone kana nĩ akũnjĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũthiĩ ũtheki ũrĩa ũkaga haha gatinda agĩtheka haha atĩ ũramwarĩrio agĩthekaga haha na ndũngĩmenya nĩkĩ kĩramũthekia karenge eno ti ũhoro nĩ ngũgeria kwaria nake nyone kana nĩ agũkĩnjigua niĩ nĩguo gwĩka nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo kaba mũndũ kũgĩa ciana nyingĩ tondũ rĩrĩ korwo ndĩ na ihĩ ingĩ rĩ noko nĩ cingĩnyitagĩrĩra rĩu ũyũ nĩ mũthemba ũrĩkũ mwana wa mũthemba ũrĩkũ ũyũ rĩu atĩ na nĩ mwana wa mũndũrũme ndirĩ ũndũ nguga ndũkerie ona okorwo nĩ ahĩtie no witũ tũtingĩmũte tũkũmũcokia na mũciĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire haya nĩ agĩcoke na magĩcokaga rĩ maũndũ make nĩ mekwenda kũrorwo wega nĩgũkĩmarora nĩguo tũkũmba na mahoya tũkũmũhoera tondũ rĩrĩ nĩ witũ tũtirĩkĩmũte nĩguo no ningĩ one mũrigo tareke ndaigua ta kũraura nganũre nguo na ĩtathiĩ riko ũrore gacai kau kana nĩ gatherũkire aikindĩkare we ũkona nĩ mbura nene Hai Kamuyu.
my brother. How are you? I'm good. No ni ona ucokete kumakia muno. Niki? No ni mitenda ndirona uthiite guthi. Rwimbo ruru rainire ri. Ruretwo kwa barario. Na ni wa bararitio. Na botige na meti mau makundehete haha. My brother ndina rugano. Na no nyende undaririe wega. Ati rugano. Ni umenyete mutumia waku maundu maria namo. Kamuyu. Maundu ma mutumia wakwa riu ningi warutania na ndwiriga gwakwa. Warutania na muku. Riu my brother ri. Wi mundu wa gwitikiria mutumia karuta ciana na ku akarehe nginya muci. Riu ni ruraiga rugano. Rugano rwigwa kwa nyumba riu ni rugano. Koguo na ti undu munene hari we brother. Uhoro wa kana gaka Martin. Oh my god. Reke nguire. Gikeno kiria ki na mutumia wakwa reke nguire. Kamuyu. Kiu ni gikeno kia mutumia waku we. Uraigua atia thini wa ngoro yaku kirira mwana tari waku. Kamuyu. Kabogia ciara waku brother niki thina niki. Okay. He undu mwe ngukwira Kamuyu. Nduri urakinya hau. Nduri urahika. No riri. No na muthie. Ti ati ni oyete mwana uyu tutikugia mwana. Ni tukugia mwana, ciana na ciana nyingi. No uyu akorwo ari oha. Kana kau ni gikeno nyumba yakwa. Ndurona gaka takangiia gikeno kia mwana wanyu. Inyue muri eri. Kana igai. Reke ngwire Kamuyu. Nona mwana uyu aretwo Martin. Ona next year ni ndiramwikira birthday. Birthday nene. Okay, brother. Ndoka. Ndoka. Ni toro gutumanire ndongioka. Kana karibu gwita kuiguaga wega mathi. Ni wakinyire koria wathire. Riu ni gukune odiuri. Asa ti wodi ni gwita kuiguaga ndanywa tupenikira. Ni no ndi na thina kai kwina thina. Kwina thina. Uriko ningi mwana ucio urarehire guku ri. Urareheire u. Ni ndirerehire na muthuri wakwa. Na muthuri waku. Mwana uri ongire gicagi. Riu ningi no woyo ongi. Na ndirega macio mothe. Na hatire mwana wa muthuri wa karenge wakwa. Hatire no tu Ngai ndari gituhekana. Kai ugakigia ri. Ihinda ria Ngai ni rio riega. Gutire na ihinda ria Ngai. Ihinda ria riothe wikarite muci uyu ri. Batete ukorwo wina ciana. Uguo no ukorirwo ni urikiremithia giaku ni wi ui. Asa. Utore uriagira mwana wakwa njaro haha. Ti njaro ndimuriagira ndimwendete muno. Umwendete muno. Muno no ciana umurehagira haha na hatire mwana wake. Hatire na thina ati hatire mwana wake no ni ndimugira mwana ihinda ria Ngai ria kinya. Ndugecirie ni gutukua hakiri uri ureira. Ni ndi na thina na uri umuci ndukuikara. Gwika atia? Icio ciana cia kurerera kwa. Mathireke ngwire. Uriganirwo turira aguka ni haria wakinyire kabere. Tigata horo aguka. O ithuothe ni guka twokire kundu kuriku. No haria wakinyire kabere gakwa. Na ni ndakinya kabere ndokire na ngute ira ndarutire ni wonekaga ndina karenge. Getera na wewe wetereire. Getera na kwa ngihingie. Ihinda rigana ata wina miaka igana kuma hika guku. Ni ugweterera ngira no ugweterera. No ugweterera. Aca guku ti guku gweterera. Yani mukinyanetie hau riu. Mathani uyu horo uyu ati ona wewe party ni ya kunyita mwana uyu kiria. Okay. Kamuyu. Tajira korwo niwe muthuri waku ke na mwana kana we wonire mwana ucio. Yani niko Muchoki amuteire. Ndi mutware gwa sipo. Thiko ici kwina mau ni utware mwana gwa sipo na arerwo. Kireke ngwire kiria gitumite akorwo gwakwa. Amuoire, Wajoni amuoire akimutwara gwa sipo. Sipo akimwira atiriri. Riria riona mwene ri kana ri ni arikaie. Riu tondu ge gwitu ri no mwaka kagurirwo indo cio. No mwaka gakorwo gakirorwo wega. No mwene oneka wa mwana atwara gwa sifu. So no korwo ni miaka igana okorwo gutire mwene uroka kurora mwana ni atweka wanyu. Angikorwo thirikari ni yaregana na ni ndingite mwana ni ndiramwire akaige gaikare wega muno. Ni urora my brother. Ni urora. Na reke ngwire Kamuyu utigane na muci wakwa. Tamaka we mukuru kungira no he kiugo ngukwira. Nuona mwana uyu? Mwana uyu murarogotire retwo Martin ni akarehe thina thini wa kihiko gia. Kamuyu. Ndukahoere mahoya moru. Iko undu umwe. Hoera mwana ucio one muciari wake. Agua. Na nindakena muno. Ciugo icio wanjira ti njuru. Sirithingate. Ni nguthingata. Sirithingata muno. No kinyire hau na wini. Ndegi muno. Na ndukakireke na undehere ga CD. Haya. Sawa. Okay.
Ici ciana cia matuko maya riu ni mwana ndari aragia na muthii wake ni anjia gutara karenge ni uko karenge no asirong asimuthuru wakwa ni anyendete ri ni na dio ni ndu mathi turatinda tukiuranagia ona kana ni akwendete timwari guo tiwe kai munyendagira atia no koro tiguo ni mukuma guku na murume guo no mutigo ikare kiria thukumeire ukirogotaga ruriri kirehaga guku ruke rugae guku mukumagara murume guo muthie mukamathe cianyu mukanagaira nako no tiguo niki mathi urenda kuhenia ati indo ni ciaku na niguo twethete na muthuri uyu mwethete mugetha ku tari we ni mane ungiuga ni ndu ma umwetheire tiga mugunda uria tuana haria kianda ruini atangiathomithirio ri iri ni angiri na mbeca icio uka gutinda ukitira tondu aiguire ni ndiathire cukuru nigetha unjire atangiathomithio ona ni aciari akwa ni mathomithirie ni wira uri kwari naguo nie andutire college ngithomithio akutire college kandu aturaga ururaga mutana Nairobi tangimeka kani kwe ni angorire cukuru ona tigane waingire mundu muthomu muno muthomu muno ini ngire engineer munene ucio uguo urenda gutukua ri iguo gutukua maundu maku mothe ni tumamenyete ndina thina na uria kuga maundu mothe maku ni tumo no mwana ri kimenya-ini ndirarera okorwo ti uguo tukunyitana ithuothe kwa ndagitari tukamenyera wina thina kana ni karenge kana niwe uti kundu ndirathie nawe warega guthie no tukori turamenya ni uri thina uria gutua no riu ni itua ria ngoro yaku tiguo njui na ningi muthuri wakwa ndarire ndi guthie no anyita na utiri uria muthuri wakwa mama Muchoki enda-ini iyo yaku akurumini gukorwo muthuri waku na cia wakwa na ciana ciakwa ndiracokia ona John ni aguka guku tuikarage nake na Martin ndiramucokia sinda reke ni ndithiire tondu riri reke ndithiire no ithike thibitari ni murathi wende kana ndwende ngeterere kari ni muthima na guke umucio ndura managa kuu kwanyu ndirathi kundu ndio kuigua uria kwaria ta ndurika ndi uria uriuga aria gutuke waja yo yani udorete guokona karenge ni wakwa kwa thibitari haha tahio dawa niki mwendo wakwa ajaririo uguo muthi niki mwendo wakwa ajaririo uguo rumuthi ni urathaka na hakiri ciakwa muno oyema niki ndeka niki giki undeheire guku guku niki giki urarogotire